Thutha wa thirikari kuhinga wendia wa makadamia nja wa bururi matari makonyore, riu arimi na endia a makadamia matũra-inĩ maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũracũngĩrĩria kũhotoma kwa biacara na ũrĩmi wa mũmera ũyũ. Arimi marenda kuona mbia mĩhuko-inĩ yao, nĩ tũramoria o rĩngĩ na rĩngĩ section 43 ĩhote kwengutio nĩgetha mwaka ũyũ arimi mone mbia. Ta rĩu ũngĩrora afa iba na mũcemanio haha nao na matiga mauga na matina na bei ya mũrĩmi na makadamia rĩu kiumia kĩu kĩrathirire maragũragwo nginya ciringi 40 na ciringi 30. Twenda rĩu makadamia mambate maũndũ nĩgetha mũrĩmi one ciringi 200 kũringana na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ magũragwo, na tũroria nginya thirikari ĩingĩrĩre. Koguo ndũngĩra mũrĩmi atĩ ũgũtwarĩra ng'ania atĩ nĩgetha meherie andũ arĩa maramagũragĩra makadamia kuma ciringi 150 mambĩrĩrie kwenderia andũ arĩa maroraga makadamia makamatua kano mamagũrĩra na bei ya thĩ. Maugĩte mwerekera ũyũ ũrĩa ũrutĩtwo nĩ rũhonge rwa kũramata wendia wa irio AFA ndũrĩ na mũthingi, kuona nĩguo ũtũmĩte mũrĩmi athiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa kũgũrĩrwo makadamia ta rũhiũ rũtuĩku. Kĩrĩrwo mawatho nĩgetha magũithie nĩgetha makadamia maume bei ya thĩ, tondũ nĩ processors tumetereirwo magũre section 43 yeherio na nĩ meka kĩndũ gĩtagwo public participation. Nĩ mwahĩtũkio ũguo? Rĩu nĩ morĩtie minista wa Girigasha Mutahi Kagwe kũingĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩmi na thũgũrĩ ya makadamia bũrũri-inĩ nĩ wagacĩrio, kuona nginyagia rĩu matirĩ marahĩa na thogora wa ngandamia ona thengia wa thoko ĩno kũhingũrwo kuma tarĩki 1 mweri wa 2 mwaka ũyũ. Mutahi Kagwe tũrore ũhoro wa makadamia, ithuĩ nĩ tũhinyĩrĩkire mũno tũhana arĩmi na nginya rĩu ona arĩa maroka nao gũtũgũrĩra rĩ ona monekaga marĩ o ahinyĩrĩrĩku, tondũ maroka kũrĩa maratwara rĩ marerwo atĩ ngandania nĩ cia gwaku ũrĩte. Ithuĩ nĩ tũĩ ngandania nĩ koragwo ĩrĩ ngũrũ, tondũ twaringa nĩ tũrũmaga na tũkaigua nĩ ngũrũ. Mutahi wa Kagwe haha nĩ andũ aku mararĩra, nĩ arĩmi aku mararĩra makadania marauga section 43 yengutio nĩgetha tũhote kuona mbia, nĩgetha mbia cia Nyĩrĩ cia makadamia harĩa ciothe ciarũma andũ mahote gũteithĩka. Mi harĩa rĩ ndoĩ thogora ũrĩa ũkoima mweri ĩmwe matiendaga kuga no korwo nĩ NIS nĩ kũngĩramenyeka mathogora nĩ marĩkũ. Koguo tũkuga makadamia marekerio ta maembe, tondũ watho ũcio kuma hĩndĩ ya wekĩrirwo 2011 cashew nut nĩ yathirire Kenya. Ũguo mũrĩmi agũrĩrwo makadamia make ũru mwaka wa 2026 no mĩtĩ ya gũtema, na tũtingĩenda ũguo. Tũkwenda mũrĩmi akorwo ena haki ya makadamia make na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ akoragwo nayo. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo.